tukwambĩrĩria service itu na rwĩmbo hingo njega ya kũhoya. Studio. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragĩa na Ngai, rĩrĩa nitukwenda gugutia muno ithe witu wa matuini rucini rwa umuthi nitukwenda gukunenehia na kuga gutire Ngai ungi uhana tawe. Ni wega muthamaki mwene hinya wothe ni tondu wa uria Ngai witu wa matuini ukoretwo wi hamwe na ithuĩ kuma riria mwathani utwarahurire nitukuonete na tukona wihokeku waku. Niturenda gugucokeria ngatho ni kiheo kia muoyo, tugagucokeria ngatho ni gututua matigari ma muthenya wa umuthi, tugagucokeria ngatho ni gututuranira na aria mari muoyo mwathani. Tukamenya wega Ngai wa matuini ti hinya witu ende ni guoko gwaku kuhuthikite muthenya wa umuthi. Nikio turenda gugucokeria ngatho rucini rwa umuthi, nikio mwathani ni turenda gukwira ni wega mwathani ni tondu wa gutuahara Ngai witu wa matuini na guturehe thiini wa nyumba yaku muthamaki mwega, na nigetha tugucokerie ngatho ni tondu wa
mawĩko maku. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani, amũkĩra gĩtĩo na riri nĩ tondũ nĩ ciaku Baba. Twahoya Mũthamaki mwene hinya wothe wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno ya kerĩ Mwathani. Twahoya Mwathani Roho waku Mũtheru atuĩke mũtũtongoria, na nĩgetha guoko gwaku Ngai witũ wa matu-inĩ kuonekane thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ kwenda kwĩrekereria moko-inĩ maku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrahoera arĩa othe Mwathani maroka nĩgetha tũgwatanĩre nao Mwathani. Twahoya ũhiũhie nyarĩrĩ ciao Ngai, na nĩgetha Mũthamaki mwega ũgĩtũrathima, Jehova Ngai ũtũrathimanĩrie hamwe wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twahoya, na rĩu ningĩ twacokia ngatho. Praise and worship. Karibu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuhure rugi wega nigetha tugoce Mwathani. Tuge twina mũrata ũtahana arĩa angĩ. Oh,
Ngai ũtahotagwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩtũkwenda kũhera mehia mothe, mawĩtia mothe Ngai mbere yaku Jehova. Thakame ya Jesũ ya maũndũ mega Mwathani, igũrũ mũtharaba nĩguo twahoya, ĩgĩtĩkĩra gũgũthia Mwathani, nĩguo igongona rĩrĩ mũthamaki twakũhe rĩgũkinyĩre mũthamaki na mũtararĩko mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthamaki twagomana tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa Jehova Ngai ũtwĩkĩire, tũgĩtara mũthamaki gwa kĩmwe Ngai, tũgĩtigana cia gũkwĩra nĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũhotanĩra mũthamaki wa na tũhotani, nĩ tũgũkwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ũguo twoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani Ngai wakwa ũcemania na mabataro maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai ũhingagia, we Ngai ũiguaga, we Ngai mũthamaki ũkaga ũtegũcererwo. Nĩwe twakwĩhokera mũthamaki mabataro maitũ marĩa mũthamaki matũpĩkaine, marĩa methiri-inĩ Mwathani. Guoko gwaku ti kũnju, kwemo mũthamaki nĩ kũhonokia, matũ maku matirĩ cika, nawe Mwathani gũtũigua. Nĩ twahoya ndũraga muoyo ũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jehova, wĩke mũthamaki maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakwĩhoka ona gũkĩra Mwathani, we mũhunjia wa irĩkanĩro, mũthamaki rũtigĩrĩra nawe, rũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. Mũthamaki watũnyita guoko, watũtongoria nĩ ũgũthika mothe, watũtongoria mũthamaki nĩ ũgũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nakwambararia nĩ ũkũrũĩ Ngai, ũkũrũ nĩ ũhotaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakwambararia Mwathani. Wanyonya
wa mawiko maria twikire mwathani wiki yo yothe yathira mwathani tugukwambararia na tugutia ni tondu wi Ngai munene iguru ria miturire itu Ngai nituonete maundu maingi mwathani ona mangi ugatugitira mwathani kundu tungi ona mitino mwathani ni utugitire Ngai ni twakwambararia na ni twagutia ni tondu we niwe kihotia maundu mothe mwathani ni tukuonete kwa njira nyingi mawira-ini maitu mothe mwathani ugitugitira mwathani ona kundu mwathani andu mangiona mogwati utuikite wa kumathara mwathani tugukwambararia na tugutie mwathani ona miturire iria ciana citu iratura mwathani ni turenda gumiiga mbere yao kuri we mwathani nigetha utuike wa kugitira ciana citu mwathani ni tondu ciana icio mwathani niwe watuheire nigetha tucionagie njira mwathani nacio kuri igereire mwathani tutariho mwathani ni umagitagira twakwambararia na ni twagutia Ngai mwathani ni wega tutingiriganirwo ni bururi uyu witu wa Kenya mwathani uria mwathani ugite manegene maingi mwathani no ni turakuhoya mwathani utuike wa gutumia tunua tu mwathani twakunegena mwathani thwe turahoya gutongorio ni wega waku Ngai tuonekanire no tuike maundu manene mwathani onekana kuma uria munini ona uria munene mwathani magitongorie mwathani meke wega mwathani ona tuike wa kumehereria ngarari mwathani reke maragie kiugo kimwe mwathani gikagocithia ritwa riaku Ngai nigetha na ithwe twithutha mwathani tukonaga wega waku Ngai mwathani ni wega ni tondu ona wa kanitha waku mwathani rucine rwa muthenya wa umuthi kuri urahoywo mwathani kuothe makanitha maria macanyite hamwe mwathani magakorwo magikuhoya mwathani ni twakuhoya mwathani utwarane nao mwathani ona tuike wa kumahe ugi na hinya mwathani ona kanitha witu wa PCA mwathani tutingiriganirwo niguo kuma kuri iguru presbytery mwathani ona guku parish-ini mwathani ni tukwenda utuike wa gutwarana na ithue mwathani uhete atungatiri hinya mwathani na uria umanite na kuri we mwathani tutingiriganirwo ni gugucokeria ngatho ni undu ona wa mutungatiri witu Albert mwathani gwike wega na family yake mutongorie agitongorie parish ino itu na presbytery ya Nairobi South mwathani ni tondu ni hinya waku ukuhuthithika mwathani tutingiriganirwo na guku gwitu mwathani kugitongorio ni elders mwathani na chairman yo matongorie wega mwathani meke wega mwathani ona magitongorie kanitha uyu mwathani mahe hinya no mahe ugi mwathani uria umanite na kuri we utoria waheire Sulaimani mwathani ni tugukena mwathani wona wa meka wega mwathani tutingiriganirwo na aruti a wira aria marutaga thiini wa parish ino mwathani wira mwathani matongoretio ni kuma kiateka nginya kuria gate-ini mwathani tutingiriganirwo niyo matongorie mwathani no meke wega mwathani ni tondu hinya wa ukumandagia na kuri we makiruta wira wa guku mwathani baba wona weka uguo ngumo hotani na gitio ni ciaku mwathani tugucoka ni tugukumbithia maundu maria ngoma angikorwo agithugunda ati nigetha ati tutikaigue uria urenda gutwira mwathani tukumakumithia mothe mwathani ni tondu kiugo giaku no nginya githie na mbere mwathani tutingiriganirwo muheani wa kiugo muthenya wa umuthe mwathani uria thagathagite mwathani nigetha ukiaririe ngoro citu mwathani nigetha iria cigutuika cia kuhona ihone mwathani na iria igutuika cia kurutwo irutwo mwathani wona wa muhuthira mwathani kiugo kiria guka nakio mwathani tugukwambararia na tugutia ni tondu ni wikaga Ngai mwathani muhe uge ciugo ciaku mwathani reke ituike cihuthike uria ugucituma mwathani baba wona weka uguo ngumo hotani riri na gitio ni ciaku mwathani ni tugugutia mwathani na tugukenere ni tondu ni wikaga magegania maku Ngai mwathani ni tugukwenda gukwambararia na tugutie ni tondu ni utuhotithitie wiki ngima tugakorwo hamwe nawe mwathani ni twakwambararia na ni twagutia thiini wa ritwa riaku twahoya na twetikia ya mwathani Naitwa uri iguru ritwa riaku ni riamurwo thamaki waku uke uria wendete we ni wikagwo guku thi utoria wikagwo guku iguru twamire tuci cia gutaigana na utwehere mehia maitu utoreirie twahoya aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia utuhonokagie uru-ini tondu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Amen. God bless you. Nituthiete wega. Na Ngai ni akoretwo emwihokeku. Praise and worship. Nituhurire praise and worship rohe. Mmetuongoza vizuri sana. May God bless you so much. Nitui kuria guothe Jesu athiaga agikaga maundu mega. Na riu nitwakinya ihinda
na nigetha tuigue tukiinirwo nyaini matiganite na tukwambiririo ni Ruth na nitugucoka tuhe district ya Harisi. Ruthi aikarathe Harisi yukire ni tondu wa mathaa matiri mwena witu na tucokererwo ni Komarok, Sharom, Greenfield na kanisani no nituguthie tugikiugaga. Karibu sana Ruth. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ndire muini, I'm a nutritionist na ndarugama kwaria something else altogether regarding TVET College. Bwana asifiwe. Ndi muhonoku ni nyenda Kristo wa Ngai ni kuhonokia. Ndi member wa PCA Juja Township na ganyiha muno na gacokia ngatho to you chairman elders inyuothe na church leaders and to you Christians. Na ndina ngeithi ni mwaciamukira from my husband. He is an elder ndangihotire guka no andu manangeithi ningukite na arutani ana na no marugame mageithi andu na ihenya because of time. Asante sana. Maundu kidogo nguga for more enquiries ni mugutuona haria ja TVET colleges ni mucioi itu itagwo Brighter Minds. It is a unique one. Ni unique todo ni hetwa murigo ni Ngai wa for 8 years wako nurture the youth in a different way. As much as I teach nutrition, you are whom you are because of what you eat. Geragado food is medicine because line yakwa ni mirire miega, and we also have a book on that. There is also now the line about the youths na nimataithekete muno, and it's good to tell you parents kana youths megoko ate the far that God has brought us, it has taken his hand kwenyihia tu na guikara maguru-ini make ni tondu wa maundu maria mekuo, talking the truth. As Christians, kiria kiratutaithia, kiria kitunyitireire, kiria kiratuma tutofore maundu maria me muhuro wa riua no hinya wa Ngai tu na wendi wake na thakame yake. Bwana asifiwe. Riu kuria college Banana Kiambu area koragwo kuria, we have a branch nyodo wa demand haha stage 20, and we are starting the next week or even this weekend. If maybe you are interested, when I'm youthi ni arenda gwika the short course etereire guthie university, no ende gwika hospitality baking technology, no ende gwika community health, no ende gwika caregiver, ona kana barista ya 2 months, ona kana electrical kana plumbing, mugutuona haria ja. You just give us your contact and names. Now it is something I wanted to say about the offer we have Tony Gwera Beredia. If you pay for hospitality ya 6 months, mwanoshi oguthomithio barista for free na computer shehau na demwire TVET, we are licensed and accredited. Accreditation ne body area ituheaga igeranio NITA na SIDAC, not uria moyo holo wa NEC. Kaundu kau niko ndirenda kuga, and being licensed and accredited ni kaundu kega muno tondu the certificate ni koragwo ikimenyeka. Na njugi atiriri, I am a job creator. Being a job creator, thiete gapatna na so many biggest hotels in Kenya and out of Kenya and churches. Why? Nigetha madaithie ciana ici thousands and thousands Ngai arahere marikia the 6 months tondu ni short courses. Marikia 6 months tutirateseka. It's just a call away to he 10 to he 20 to he 40 magathie for more learning in those institutions. And more so, I've partnered with consultancies, and this year we need like 90. So I call how maybe we mushiari we na mwanore kiti hospitality na ena original documents ciake ciothe. Also you can see me nigetha tumutu metodo mawira macio mahithahithitwo oguo maroka kuthutuka kuri ala meregiritania no horo wa Ngai na ndimwire tutikamake ona gwathuka uguo guthukite guthoma no ci guthoma ciana citu ona inyo no tuguthoma na no tugutofora maundu na kwaritwa. Bwana asifiwe. Therefore, for more information regarding any short course, kanona yoreda guthoma tondu we busy ureda guka Saturday peke, Saturday is open.
Sada is open a short course there. You come and learn with us. God bless you. Knowledge is power. I'm humbled. Asanteni sana. Asante sana. Asante. Harisi. Na tuweke na ihenya ni undu wa mathaa. Harisi. Yes. Komarok. Yes. Komarok mwe prepare. Ngai wakwa munyendi, ndereba wakwa nyenda, umuthi nindatweitwa uguthikiriria, tondu nie ndingihota kwionia njira ndi wiki. Ngai oe wanjitire ukaunyonie njira, ndikwenda kumomoka muturire-ini wakwa, ndikwenda gwitereba rugendo-ini ruru, ndikwenda gutwarithia utungata-ini wakwa, tondu nindiriririe gukinya. Ni andu aingi wanambararia magacoka magathira, makahuna makahuka makariganira, tondu wa gwitereba utungata-ini wao, makiaga guthingata kirira giaku. Ndikwenda kumomoka muturire-ini wakwa,
Komarok, tuharakishe juu ya masaa. Shalom, mjipange. Greenfield, mjipange. Dakika biribiri. Jonah nyatumirwo, Jonah nyatumirwo, Jonah nyatumirwo, Nineve, Jonah nyatumirwo, Jonah nyatumirwo, Jonah nyatumirwo, Nineve, Jonah kirega, Jonah kirega, Jonah kirega, Kujeni tumaliza hiki kitu. Okay, nani mwaina weka. Toma hore arohe. That is the thing. Ogwo nigo turenda, ando nigo turenda. No muthi andu othe mathie zono fellowship. Ogwo muhana, ogwo mukuma andu mathie mitai-ini. Yerda. Kama rosi muthie kage.
acio angĩ maracoka nĩ Greenfield Kai Comorox Ngai twamũrathime na mwĩke wega nĩ mwatũinĩra wega Ngai atũrĩa mũrathimĩte na mũtikanage. Rĩu andũ mebangĩte ũndũ mwega ũguo moka kwĩra Mwathani marenda kwambanĩrĩria na Mwathani nĩ wega rĩu nĩ mweri wa 2 nĩ wega mũno makĩria. Nĩ wega mũno makĩria. Okorwo no tũhota gwĩka ũguo Mwathani witũ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene no akene mũno. Elda witũka. Andũ aku nĩ marute utai. Toeni na mbarikiwe na Mwenyezi Mungu. Toeni na mbarikiwe na Mwenyezi Mungu. Greenfield muke mweharirie Elda wanyu nĩ kuuga ũguo muke mweharirie muke na basa cianyu. Muke mweharirie Shalom the same. Shalom the same. Bas, Elda obea watu wako. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ tũkwenda gũkũgoca na gũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tuonete ũgĩtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa mwaka wambĩrĩirie na nĩ tuonete wega na ũtugi waku. Nĩ ũtũrũĩrĩire haro cia mĩrimũ, haro cia mathĩna, haro cia kwaga wĩra na Ngai witũ nĩ ũkĩte na ũgatũrathima na tũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwĩra nĩ wega. Ta Comorock District woka mbere yaku Ngai witũ gũkwĩra ũtwarane na ithuĩ mwaka ũyũ na tũgakũhoya wega na ũtugi waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe ũtũhanie na icokiria wendo rĩrĩa ngoma atangĩtuanga. Twagũtĩa nĩ tondũ ũrĩ Ngai na twakũnenehia twauga wĩ mwega. Ciana citũ twaciambararia na kũrũwe, spouses yaitũ twamambararia na kũrũwe na twakũhoya ngĩthiĩ na mbere na gũtũtuga na mĩtugĩre yaku. Nacio irathimo ciaku iria itũmagwo thutha nĩ kĩeha nĩcio twathĩrĩra harĩ o ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. God bless you. Asanteni sana. Greenfield. Shalom wajiadae pia. Greenfield kujeni. Greenfield ukai. Ukirai Greenfield. Sisi tutapewa na chairman. Chairman atatuconnect na hii madhabahu. Ukai ndo Greenfield. Ukai tukabako ina tusoke tuhoero. Gatho ici ndacitũma Abi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũratũra kumagia hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Emmanueli mũkĩra icio gatho ciakwa nĩ wonini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩambaraire
again Greenfield thank you muno na nyuĩ nĩ kwĩbanga Ngai twamũrathime na mwĩke wega nĩ kũmenya thiri elder nĩ wega oya oera andũ aku na nĩ wega nĩ ũrĩa mũracirire Mwathani abatairio nĩ ithuĩ nĩ abatairio nĩ indo citũ kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ hakuhĩ na nĩ arenda gũtũrathima thengiũ mũno Ngai witũ amwĩke wega tunataka tuombe Twate rĩtwa rĩaku inene baba witũ dadi witũ tũgacokia ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai mwega tawe Dukata ciaku Mwathani rĩrĩa maikarire thĩ Mwathani Ngai maronire nĩ wega Mwathani makũrutĩra indo ici baba matu-inĩ ciũke kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai Mwathani Ngai wa matu-inĩ Ibrahimu noguo ekire Mwathani makiuga nĩ megũthiĩ Mwathani kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai kũruta igongona baba na rĩrĩa Mwathani mathira igongona Mwathani ona mwana wao nĩ oragia iu Mwathani twathiĩ Mwathani kũruta igongona mbũri ĩkũ Mwathani ũrĩa ya mabangĩte gwĩka Mwathani we nĩ na nja nĩ tondũ Mwathani wamerire atĩ Ngai no ekũheana na Ngai akĩheana ũguo Mwathani Ngai wa matu-inĩ ndungata ici ciaku Mwathani moka na wĩtĩkio mũnene ũguo Mwathani mokĩre Ngai mĩciĩ-inĩ yao biacara-inĩ ciao mawĩra-inĩ mao maciana-inĩ ciao mĩciĩ-inĩ maũndũ-inĩ mao mothe Ngai wĩonanie mokĩre na njĩra nene ndũkanamatige na makĩria maũndũ mothe ndũkanamatige ũtheri ũmarathime na ũmatũrie wega-inĩ waku Ngai mahoya maitũ ma wĩtĩkio Mwathani twakũheo ũtũigue na nĩ wega-inĩ waku na mũrigo Jesũ Kristo Mwathani witũ amen you are blessed Shalom district Shalom. Tukuje. Bwana asifiwe. This is Shalom District na tutaimbia wimbo kuna kiwanja kimoja kiteule. Kuna kiwanja kimoja kiteule cha kusimama watu wote kutoa kazi za kila mwanadamu alizopewa na Mungu. Kuna kiwanja kimoja kiteule cha kusimama watu wote kutoa kazi za kila mwanadamu alizopewa na Mungu. Na wengine tafukuzwa ondoka uende, sikujui mimi kazi zako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe. Na wengine watafukuzwa ondoka uende
tupigie wana Sharon makofi. We macario thire kunene niguo ndigakuone niguo tukahota gwika ati. No ni wega. Elder, chukua sacrifice ya district yako kisha obea watu wako. Ngai tamurathime na mwike wega. Kiuria ni kiu taranda cianyu muigite ku. Taranda cianyu muigite ku. Taranda cianyu muigite ku. Mwathani ndakanauge thiei ndimũĩ. Thiei ndimũĩ. Mwathani ndakanaturege. Bwana waigua. Mwathani ndakanaturege. Mwathani ndakanaturege. Kituhoe. Mwathani we ũtũraga muoyo. O we mũrĩithi mwega. O we ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Nĩtũkwenda kũnyihia mũno magũrũ-inĩ maku, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ wega Mwathani tondũ ta family ya Shalom nĩtũkuonete wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrũĩrĩra thĩinĩ wa mwaka ũthirĩte wa 2024. Rĩrĩa twambataga irĩma-inĩ Mwathani ndwatũtigire. Ona twarĩ mũkuru-inĩ ya nduma Mwathani nĩ wakorirwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na ikĩo tũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtanĩtio nawe, na iguo tũgũcokeria ngatho Mwathani na tũkwĩra nĩtũkenete nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai. Na nĩkĩo tũkwenda gũthiĩ na mbere na kwĩhoka moko-inĩ maku Mwathani atĩ ona mwaka ũyũ ũkĩte wa 2025 o ũyũ tũrĩ ithe wa matu-inĩ atĩ we nĩ ũgũtwarana na ithuĩ na nĩ ũgũtũrathima na irathimo ciaku iria itoimagwo thutha nĩ maithori. Twenda kwaria kiugo kĩa hinya, kiugo kĩa ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twaririkana arĩa othe twĩtanĩtio nao, tũkĩririkana ciana citũ iria ciĩ gũkuhĩ na iria ciĩ kũraihu, ĩtĩkĩra kũmakinyĩria wega waku Mwathani. Nĩtũkwenda kũririkana aciari aitũ na njĩra ya magegania Mwathani, we nĩ ũmoĩ na ũkamamenya na marĩtwa mao Mwathani. Twakũhoya atĩ mahinda maya mokũrũ-inĩ wao atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmekĩra hinya Mwathani, na matigũkua no nĩ megũtũũra na iguo matũũre mambararagia rĩtwa rĩaku Ngai. Twenda kwĩyohithania na wendo waku Mwathani, ũnũtũnyitithanie ithe wa matu-inĩ, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na iguo tũtũũre tũkũgocaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani. Na makĩria ithe wa matu-inĩ rĩrĩa mũtũũrĩre ũgathira, ũgatũrania na ithuĩ matu-inĩ Mwathani. Twakũhoya na twakũiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen. Be blessed. Asante, ketũrĩkĩrio nĩ kwaya itũ. Kwaya karibu.
Wapigiwe makofi kwaya yetu, asanteni sana. Twacokia ngatho muno. Rekei tuhurire mundu wothe warugama haha tuinira. Rekei tumahurire ruhi. Ni tondu ni maturathima. Ni tuthiete wega na riu ni ihinda ria kinya ria kuhoerwo ciana ni Elda Mutonga. Karibu. Watoto waletwe. Watoto tukuje tuombewe. Watoto tuharakishe. Wale wako juu. Yes. Kujeni watoto. Wazazi tuwapigie makofi wanapokuja. Good. Kuja. Good. Good. Thank you wazee. Tukuja hapa mbele. Tusonge hapa mbele. Yes. Kanitha turugamei tuhoe hamwe na ciana ici citu. Mwathani ni tugucokeria ngatho na ni tugugutia ni undu wa kiheo gia ciana. Ni wega Mwathani tondu ciheanite thiini wa nyumba yaku na ugaciheana kuri aciari ao cigakorwo cie kirathimo gikeno na mwihoko munene Mwathani. Na nikio Mwathani tukwenda kurugama mwanya-ini gucokeria ngatho ni undu wao na makiria Mwathani tumahothe na kuri we naguo witikire guthie na mbere gwitwaranaga nao na makiria ukimahithaga hari uria muru atangimona. Malathime aria nini muno ona aria nene tuika wa kumeka wega. Twaria kiugo gia kirathimo na kiohotani iguru wa ciana ici citu Mwathani. Ukimalathima ya meha haitha wa matuine ndukaririkane aria matari haha agime cukuru ona ange no makorwo marwarite na magakoma mathibitari-ini matiganite. Twahoya Mwathani ni undu wa wega na tha ciaku utuike wa gukinyira ciana icio no tuike wa gucieka wega Mwathani. Ni wega ithe wa matu-ini tondu waringithanirio thamaki wa matu-ini na aria makanyiha ta twana tunini. Na nikio Mwathani ona ithuĩ ta kanitha ni tukwenda kunyiha muno tondu ona ithuĩ turi ciana mbere-ini ciaku Mwathani. Na igwo kirathima ciana ici ithe wa matu-ini ona ithuĩ ndukahituke no uthie na mbere na gutuika wega. Twakuhoya twagucokeria ngatho na tuga gutire Ngai ungi tawe. Na ni thiini wa ritwa riaku na murugo Jesu Kristo twahoya na ninge twacokia ngatho. Amen. Be blessed. Asante. Tuthiete wega. Ciana itwarwo church school. Na Ngai nowe guturathima. Ni ihinda ringi ria kinya na nigetha tuigue tukianirirwo maria me mbere itu. Ni Elda Moses. Bwana asifiwe. Kama tuko pamoja ninulie mkono. Bwana asifiwe. Tungetaka kukaribisha nyinyi katika hii service ya pili tarehe 2 mwezi wa pili 2025, the second month in the year 2025. Na tungetaka kukaribisha wale wote ambao ni wageni. Tungetaka kuwatambua pahali wameketi ili tuwakaribishe hapa kirasmi. Kama wewe ni mgeni, tuomba usimame. Kama kuna mgeni hajashiriki na sisi, tuomba usimame. Deacons watakuja round, watawasalimia, lakini pia huwa tunaimba vizuri sana. Take a moment na uwasikize hawa.
kuendelea, na asanti wageni. Kama mtaendelea kushiriki na sisi hapa PCA Oceani Oasis of Love, tunaomba baada ya hii ibada mkienda nyuma ya hii mlango mtapata Elder Jue na Elder Jane, watawakaribisha hapa kirasmi. Matangazo kama yale mengine ni kama yafuatavyo. Tumekuwa na prayer and fasting kwa siku 21 days, na leo ndio siku ya 21st. Najua kanisani na Baraka ndio wako mlimani leo, na tunawatakia mema katika fasting yao leo, lakini kesho pia tutaendelea. Sasa tutapatana sisi wote hapa jioni. We pray the whole day na tutakuwa na fasting. Tukija hapa jioni tutafungua sisi wote pamoja. So tomorrow 6 p.m. let's meet here for closing all those prayers. We have 2 appreciations here, and thank you great friends for standing with us at our darkest hour. God bless you. This is from the family of Mr. Waigwa. We have another note from this family for all your genuine concern and timely help. He has a note to let you know how grateful I am for the nice things you do, and that I will always be thankful to you. This is from the family of Patrick. Matangazo mengine ni eti Zone Fellowship. Tulisema asubuhi presbytery imegawanishwa into parishes. Parishes ikigawanishwa inakuja congregation. Congregation tunagawanisha inakuja district. Na tukifika district tena tunaigawanisha zaidi na tunasema zinaitwa deacon zone. The head of a district anaitwa elder na head ya zone anaitwa deacon. Leo 2nd of February 2025 hatutaenda district prayers, tutaenda zone fellowship. Zone fellowship najua mmejipanga si nyinyi wote. Nauliza mwenzako, zone yenu inaitwa namna gani? Zone yako inaitwa ina jina? Kuna zingine bado hazijapata majina. Kuna zingine bado zinaitwa Abu Kudu. Kuna zingine zinaitwa 1 2 3. Whatever name you have given your zone, pengine mtapata jina leo. Leo ndio tunashiriki huko, na kwa hivyo wote mnatakiwa tuende huko, na najua kutakuwa na mambo mazuri because the deacons will take registers. Watatuambia ni nani alikuja, ni nani hakuja, alihama kanisa ama bado ako humuhumu, ili tujue watu wetu wako namna gani. So that will happen wakati mmejipanga. Most of you will meet at 4 p.m. Retirement service. Elder James Kenyori Mutahi na yuko hapa is inviting us. Atakuwa na retirement from eldership on 9th of March 2025 at PCA Gatora Church kutoka saa 4 asubuhi. Gatora Church iko parish inaitwa Moyo na iko presbytery inaitwa Mukurweini. Elders retire at 65 and he has attained that, and we wish him all the best. Na tushirikiana naye 9th of March 2025. On 16th of February 2025 there will be a covenant renewal, na itakuwa hapa kanisani, na other information will follow. And finally, Christian education will have a brief annual general meeting baada ya his service, na naambiwa mtapatana Teens Hall. Na elder akaniambia niwaambie it will be very brief. Mimi naitwa Moses na nimeokoka. Asante Elder Moses. Twakinya ihinda rĩngĩ na nigetha tuigue tugithomerwo mathoma maitu merĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Samueli wa kerĩ
12:16 to 20 tugithomerwo ni Miriam wa Munyiri. Second reading rekuma Afilipi 3:13 to 14 tugithomerwo ni Irene Duta. Karibuni. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ithomo ritu riake tukuria na 2 Samuel 12 wambere 16 tukinyie kinya hau 20. 2 Samuel 12 wambere hau 16 tukinyie kinya hau 20. Aikoni monete ni guthoma. Na tondu ucio ri Daudi agigithaitha Ngai muno ni undu wa kana kau. Agikihinga kuria irio, agitonya nyumba, akira akome thi utuku ucio wothe. Nao athuri agwake mucie magiukira makimurugama mwena-ini nigetha mamurugamie na iguru. No ni aregire gukira ona ndaigana kurianira irio nao. 18 nao gugikinya atiriri ati muthenya wa kuhingia matuko 7 wakinya ri kana kau gagekua, nacio ndungata cia Daudi igetigira kumwira ati kana nigakuite. Ni undu cioigire o atiriri hindi iria kana kari muoyo ni aturagia nake na ndaiguire migambo itu. Riu hihi ekwigera ngero iriku twamwira ati kana nigakuite. No riri hindi iria Daudi onire ati ndungata ciake ni cira hehana, akimenya ati kana nigakuite, agikiuria ndungata ciake atiriri, anga kana nigakuite? Nao makiuga atiriri, nigakuite. Hindi iyo Daudi agigiukira agithamba ona akihaka maguta, akigarurira nguo ciake, agitonya nyumba ya Jehova, akiinamirira akihoya. Thutha wa ugu agicoka gwake mucie na etia irio ri andu ake magiciga mbere yake, nake agikiria. Ithomo ritu rigukinya hau. Mwathani arathime ithomo riake. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ithomo ritu ria keri turariona thiini wa ibuku ria Filipi 3 kwambiriria 13 nginya 14. Tuthome hamwe. Riu ithe witu ndikuona ta ndikitie kunyita, no undu uria njikaga no umwe, atiri nindigagirirwo ni maundu maria mari nindiganirwo ni maundu maria ndigite na thutha, ngatamburuka nyite maundu maria mari mbere yakwa, ngerutaniria guthie ona mbere nigetha ngakinya handu haria hakinyagwo na ngaheo kiheo kiria kiheanagwo nakio ni kiria gitagwo nakio ni kiria gwitwo ni Ngai thiini wa Kristo Jesu niguo thie iguru. Ithomo ritu rigukinya hau. Ngai wa moya murathime. Tukurugama na iguru na nigetha tuine rwimbo rwa guthagathaga ngoro citu nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Kiugo giaku Ngai gituraga na hinya. Praise and worship. Amen.
gĩtũũraga na hinya na kiugo gĩaku Ngai nĩguo kĩo tawa wa kũmũrĩkĩra magũrũ maitũ. Mwathani twakorire kiugo gĩkĩ gĩaku tũgĩciarwo nĩ aciari aitũ Jehova, na Mwathani magĩtuania nyũmba-inĩ yaku Ngai, na rĩu Mwathani kiugo gĩkĩ gĩaku nĩgĩtwaranĩte hamwe na ithuĩ, ũgatũhe mĩciĩ Ngai, ũgatũtua ndungata ciaku, ũgatũhe wĩra wa kũriĩra hekarũ yaku Ngai, nĩgetha wega waku ona ũtugi waku ũtũranie na andũ aku Mwathani. Nĩ wega Jehova, ona rĩrĩa twanathiũrũrũkĩrio nĩ thũ Ngai, ona rĩrĩa twanakinya mũico wa mũtũrĩre, ona rĩrĩa twanona ta tũtekũhota Mwathani, kiugo gĩaku gĩanatũhe hinya, kĩanatũrũgamia, kĩanatũhanda. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kanya ga gũka kũigua uge waku Ngai, na nĩgetha Mwathani ũtũhe encourage mũtũrĩre-inĩ ũyũ Baba. Twagũcokeria ngatho nĩtweterera mũgambo waku Jesu, na nĩgetha wetĩkĩre kwaria na maroho maitũ Mwathani, kũrĩa kwenda gũtũkania tũkanie Jehova, wagũtwĩkĩra hinya ũtwĩkĩre hinya. Rũgamia magũrũ maitũ nĩ tondũ we nĩwe Baba witũ, tũtirĩ ũngĩ wa gũkaĩra ũtiga we Mwathani, we ũtũũraga tene na tene Jehova. Rĩrĩa twanarwara wanatũhonia, rĩrĩa twanagwa wanatũrũgamia, rĩrĩa twanaga kĩĩrĩgĩrĩro wanatũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twatiganĩria moko-inĩ maku Ngai, Mwathani ngĩtigwo ndũgamĩte Baba witũ, ĩtĩkĩra kwarĩria ciana ici ciaku Baba na hinya wa goci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũtaũrĩre kiugo gĩaku Mwathani, nĩgetha tũgĩtaũkwo, ona nĩgetha tũkĩmenye Ngai. Thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani twahoya, ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tũtigaikare thĩ. Nĩngwenda tũine rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ: waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora, mũrori wa Isiraeli, Jesu ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩrio gĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkora wega, amũkĩra ngatho citũ. Waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora, mũrori wa Isiraeli, ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩrio gĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkora wega, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Mwathani nĩekĩte magegania tondũ ndahana mũndũ. Korwo nĩ andũ meragwo matwĩkĩre no manogio nĩ ithuĩ na maboeke nĩ ithuĩ, no nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ ũrĩa twĩkagĩra magegania ndarĩ anogio nĩ ithuĩ. Na rĩu Mwathani tũramũhoire tũhe mwaka mwerũ, na aratũhe mweri wa Januari, na aratũhe na ũrathira. Tamaka tũraikara bũrũri ũyũ wĩna ruo, ona tũraikara gũkũ bũrũri ũyũ kũrĩ na maũndũ maingĩ, na Mwathani aratũma tũikare mweri ũyũ. Na rĩu Ngai nĩ atũhe mweri ũngĩ wa Februari, tondũ wa hinya na wĩhokeku wake. Nĩngwenda tuoe moko maitũ na igũrũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Mwathani aratwĩkĩire mweri wa Januari. Tũmũcangirie kwa shangwe na vigelegele, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, ti tondũ wa hinya wa mũndũ, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Nĩkĩo tũrarekirie mweri wa Januari. Mwathani ũrogocwo wĩ matu-inĩ, tondũ we nĩwe Baba witũ. Haleluya. Rĩu tũrĩ mweri wa Februari, na nĩ tũrahoire Mwathani, na nĩ tũrakorwo tũkĩhoya Ngai, Mwathani twarana na ithuĩ. Na kwa
tunakaribisha mwezi wa Februari kwa neema ya Bwana. Nitando wa hinya wa Ngai neturatoria, nitando wa hinya wa Ngai netuguthie na mbere, nitando wa grace no tugi wake ni agotwarana na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kigeithie neighbor mwĩre wĩ mũtoria, mũgĩikaraga thĩ. Mwĩre wĩ mũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Hallelujah. Amen. Ithuĩ tũrĩ atoria hamwe na Jesu nĩ tondũ mwathani witũ hinya na nĩ mwĩhokeku. Njĩtagwo Sara wa Kamau, nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa na akanjĩka wega. Niĩ ndĩ mwana wa kĩgongona gĩkĩ na ngiuga ũguo mwathani na igũrũ rĩothe nĩ rĩũĩ ũguo. Nĩ tondũ niĩ ndereirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na rĩrĩa ndokire gũkũ mwathani nĩ andũmire gũkũ na nĩ akoretwo arĩ hamwe nani mĩambato-inĩ mĩikũrũko maũndũ mothe. Mwathani akoretwo arĩ Ngai, na koguo niĩ gũkũ nĩkuo gwitũ mũciĩ. Rĩrĩa mũkũnjaga nĩ ngoragwo thiĩte kũhunjia nja kũndũ kũingĩ mũno. Mwathani nĩ ahete kibali gĩa gũthiĩ bũrũri ũyũ, kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian Church, na nĩ thiaga kwa andũ anene, kwa andũ anini, kwa mabati, kwa mahiga, kwa makoroba, gũtirĩ rĩu kũndũ itonete na maitho maya makwa. Na koguo ngakenera Ngai na ngamũcokeria ngatho. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ciamani witũ Enda Karanja, nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria na LCC kũrũgama haha nĩgetha heane kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ gũtarĩ ũtongoria gũtirĩ gũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa thiaga kũhunjia nja ndirĩ ndauma gũkũ iterĩte Enda Karanja na ciamani witũ nĩgetha he backup ya kĩgongona, nĩgetha wona ndathiĩ kũrĩa ngahota kuga ũrĩa njĩtagwo na ngahota kuga atĩ nĩ ngũgĩtũmĩtwo na ngeithi nĩ ciamani witũ wa kanitha. Nĩ mwaciamũkĩra makauga ona inyuĩ mũtiuge amen. Ngakĩhota kũgĩa na ũrũme ũcio wa kũhota kuga ũguo. Na rĩu kũrĩa ndarĩ mũciĩ wa Ng'ũndũ mũthenya wa Sunday, nĩ ndamerire ciamani nĩ atũgeithie na makĩnjĩra ndĩmũgeithie. Nĩ mwoya ngeithi ciao? Mũtikioya ũguo wega biũ? Amen in Jesus name. Rĩu rĩrĩa ngũgĩthiĩ rĩ, ciamani nĩ anjĩraga wathiĩ ũkarathima andũ a Ngai, ũtware kiugo kĩa Ngai. Nĩ akoretwo akĩnjĩra ũguo mũno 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 mũno, na ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia ciugo icio anjaragĩria, na ngahota kwĩra mwathani atĩ ũguo anjĩraga atĩ thiĩ ũrathime andũ a Ngai, ũmahe kiugo mahone, mamenye umĩte gũkũ sociani, akahe maũndũ maingĩ marĩa ngũthiĩ kwaria. Na Ngai ahingagĩria andũ acio namo makanjĩra nĩ pastor tũgũka kanitha waku. Nĩ andũ matukanĩrwo metaga andũ othe pastor, praise be to God. Pastor nĩ tũgũka kanitha waku, ngamera ũkai. Hallelujah. Na Enda Karanja pamoja na familia yake nĩ makoretwo marĩ akĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndingĩaga kuga ũguo ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ mwathani nĩ atũmĩte akahe maguta ngathiĩ gũtwara kiugo gĩake na akani backup na kiugo. Hallelujah. Mĩndĩ na kairĩtu gakwa getagwo Wanjikũ, nĩ njũĩ mũiguaga mama Shiko uko wapi? Amen. Geithia kairĩtu gakwa the last born. Hallelujah. Twĩna my niece Koi, muko wapi? Wako pale, ni wako Malawi, wako Mungu amebariki na tu twins. Arogamia ito twins, ito ndomugereire kanitha ũyũ witũ. Hallelujah. Amen. Kairĩtu karia kanifuatire gũkũ na gĩkĩenda ũtungata wakwa na gagĩũka gũkũ na nĩ nyonete mwathani agĩgeka wega na rĩu nĩ akaheire my brother uko. Mutumia my brother my son yuma gũkũ igi service na nĩ athire. Brother Mohinya uko? Hayuko. Tukĩrĩ na andũ aitũ gũkũ na nĩ tuonete Ngai, ona my brother nĩ nyonete mwathani amũikĩte wega na ũndũ ũcio gatuma ngenere Ngai. Nĩ wega kwĩrahĩra kĩgongona gĩaku. Kĩrĩa gĩatũma njuge ndĩ mwana wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ. Rĩmwe nĩ tũrate raini na tũkorũra, na rĩmwe tũkerigwo na tũkonaga ta kũrĩa kũngĩ tarĩ kuo kwega, no nĩ wega kũmĩrĩria kũrĩa kũrĩ kwanyu. Bwana Yesu asifiwe. Mũciĩ, home is the best. Gũkũ nĩkuo ũrĩ registered, gũkũ nĩkuo wandĩkĩtwo we na mũthuri waku na ciana ciaku, ũkamarehe gũkũ, ũkabatithĩrio gũkũ. Gũkũ nĩkuo kwanyu. Hallelujah. Na koguo na ndingĩthiũrũrũka, no kinya njokaga gũkũ mũciĩ tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ. Gũkũ nĩkuo ndĩ answerable, igũrũ rĩnjĩtĩkagĩra gũkũ. Gũkũ nĩkuo rĩamũkagĩra ona maũndũ maingĩ ndingĩthiĩ
hunjie na kou nĩ njĩraga Mwathani Ngai niĩ nĩ ngũthiĩ kuugĩra kĩgongona-inĩ gĩakwa ũguo waririkana andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Praise be to God. Tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ. Ndĩrenda kwaria kiugo kĩa Ngai. Na nĩ njũĩ nĩ ũratukanĩrwo ona ũkamba ũkeyũria. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, Januari rĩ na Daudi rĩ na mwana gũkua rĩ ciokĩra kũ? No wona twathoma kiugo kĩa Ngai maandĩko kanitha wa Korintho waragĩrio nĩ Mwathani akamwĩra atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, wĩkĩre hinya ũteng'ere ihenya rĩrĩ, wĩkĩre hinya ũtakũrũa nĩ hinya, ũteng'ere ihenya rĩrĩ. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ mbere kwĩna kĩheo kĩrĩa ngũigĩire. Kĩheo kĩrĩa gĩothe Ngai aigagĩra mũndũ, ndaigagĩra mũndũ kĩheo agacoka akamwĩra akome. Ngai aigagĩra mũndũ kĩheo agakwĩra nĩ ngagũtua. Ta rĩu niĩ ndĩragwo nĩ Mwathani nderora ũguo ngarigwo preacher wa aina gani huyu? Ngai tene anjĩraga you are international preacher, nĩ ũkahunjia mabũrũri, nĩ ũkahunjia. Ngarigwo atĩrĩrĩ, ona nguo ya gwĩkĩra ndirĩ, ngahunjia hunjĩrie kũ? Nguo ya gwĩkĩra ndirĩ, fea ndirĩ. Ndathiaga kũhoya nĩ tondũ wa kanitha ũyũ, nyina wa Ngarĩ makandĩhĩra fea, twarĩkia tũgokĩra mũkawa ũngĩ taũni makangũrĩra samosa. Haleluya. Na Mwathani no aranjĩra nĩ ngahunjia. Ngahunjia rĩ na wona werorororo no ũreyona ndũngĩhota. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Paulo akĩũmĩrĩria kanitha, na nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩ thĩno nĩ gĩthiũrũrĩ. Thĩno ya Ngai ĩkoragwo ĩrĩ gĩthiũrũrĩ, na mũgatinga gĩthiũrũrĩ gĩkĩ nĩ wĩkoraga ũrĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩa kĩũndũ, ũgakoraga wĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa ũrebi, ũgakoraga wĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩa gũkuĩrwo, ũgakoraga wĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa mwanya kũnyua ndawa, ũgakoraga wĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa ũrebi, ũgakoraga wĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ ndũrĩ bithi, ũgakora wĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ ndũrĩ cia kũrĩa, ũrĩ o gĩthiũrũrĩ-inĩ tondũ thĩno nĩ gĩthiũrũrĩ. Haleluya. No yarĩkia gũtuĩka gĩthiũrũrĩ, mũtungatĩri ũmwe bishop mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Sara thĩ nĩ gĩthiũrũrĩ, yarĩkia gũthiũrũrũka rĩ nĩ ĩgarũrũkaga. Haleluya. Nĩ ĩtegetũkaga ĩkauma harĩa yuma ĩgagũgũithia handũ hangĩ. Nĩ tũranyitana? Thĩ nĩ gĩthiũrũrĩ, ona mathĩna nĩ gĩthiũrũrĩ, no Ngai nĩ atũmaga mategetũke makauma harĩa mauma. Koguo ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, tiga gũkuĩra hau ũrĩ tondũ thĩ nĩ gĩthiũrũrĩ na nĩ ĩgũthiũrũrũka. Thĩ nĩ gĩthiũrũrĩ, na rĩu ũremeire haha ha mwana nĩho hagũikarĩire. Ũremeire haha ha ũnyui wa njohi, ũremeire haha ha immorality, ũremeire haha nĩho ũremirwo nĩ kuma. Wĩ haha ndũrahota kũrĩha renti, ona ndũĩ mwana akarĩa kĩ, ona ndũĩ twauma haha kũrĩa kĩ, hau nĩho ũikarĩte. Na thĩ nĩ gĩthiũrũrĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, wĩyũmĩrĩrie. Akorwo ngari ĩkumaga na taũni rĩ, reke tũhũthĩre Bicenta, ĩgoka kinya haha Bicenta no gũthiĩ tũrathiĩ. Ngari yakinya Bicenta yagĩa ndoro, hau hatuĩka jamu nĩ hagĩa. Watwarana na famĩlĩ, warera ciana mwarĩkia, mwakinya haha rĩ mũthuri akauga ndigũkwenda, ngari nĩ yakwama. Ũgoka ũgatwarana na biacara, harĩa wakinya ĩgakwama. Thĩ nĩ gĩthiũrũrĩ. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie, press on, thiĩ na mbere. Haleluya. Nĩ kũrĩ na kĩheo tũigĩirwo nĩ Ngai. Thiĩ na mbere, tiga gwĩkuithia haha. Thiĩ na mbere, ũkĩra.
tondũ tũrakua tũgaikara nyũmba twakua twaigua ta tũtangĩtorio kaigua kinya kanitha ũndũ ũngĩmĩrenga reke njikare nyũmba ũgakuĩra harĩa nyũmba ũkanyitĩrĩra kĩũndũ kĩu na Mwathani nĩ warakũeni courage ũka thĩinĩ wa nyũmba yaku nguohore ona waigua ta ũtarĩ na ũtugi wa kũina ona waigua ta ũtangĩhota gwĩka atĩa we ũkaikare gũkũ kwa Ngai gũkũ nĩ kũrĩ thayũ haleluya Ngai akĩarĩria kanitha ũyũ akĩwĩra mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga gũkuĩra haha nĩ kũrĩ na kĩheo ngũigĩire na nĩ nyonete ũhoro ũyũ wa kũhotana ti ũhoro wa itherũ ũhoro ũyũ wa gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga ũgatuĩka ti ũhoro wa itherũ nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ Mwathani anjĩtire evangelist 2012 ndarora ũrĩa thiũrũrũkĩirio nĩ kanitha wa Presbyterian ngarigwo mũinjilisti arokĩra kũ ndiratũra na rĩtwa rĩakwa ndiratũra Ngai nĩ mũnjikarĩte thiĩte kũhoera kanitha ũyũ kanitha wa mahiga mena gũkũ thĩ niĩ gũkũ no ndutirwo nĩ Ngai gũkũ kanitha ũyũ wĩna gũkũ thĩ twĩ Katoloni tũkĩhoya njikarĩte thĩ ũguo rĩ ngĩigua Mwathani anjarĩria arĩa moĩ Katoloni ofĩte ũhoro ndaikarĩte kahiga njikarĩte thĩ ngĩigua Mwathani anjarĩria akĩnjĩra nĩ ndakũhe rĩtwa rĩerũ Evangelist Sarah haya hĩndĩ ĩyo tondũ aragwĩta evangelist ona ũrarigwo ũrerora ũkehaga na ngĩtũra last year ngĩtwo kũhunjia operation itũ no the chairperson akĩnjũria atĩrĩ Sarah rĩu ngũgwĩta ũũ kana I call you evangelist ngĩmwĩra no call me Sarah akĩandĩka poster yake Sarah now last year I was praying kuma mweri ndambĩtie kũhoya kuma mweri 10 ndahĩrĩkia kũhunjia church school ngĩko ngĩnyua indi mahoya kinya 31st ngĩhunjia hau Mwathani akĩndirikania last year that I gave you a new name ngĩko ngĩmenya Mwathani nĩ ngwanjia kũrĩmĩra rĩtwa rĩrĩ Jesu nĩgetha ũinjilisti ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa ũthiĩ na nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ niĩ ndirĩ evangelist wa kanitha twaria Susan witũ arĩ evangelist wa kanitha nĩ Susan Kamuyu Bwana Yesu asifiwe tondũ niĩ maũndũ ma kĩrathi na kũbundithia andũ mau niĩ ndihota ũinjilisti wakwa nĩ wakumagaria ngoga ya Ngai twĩ hamwe ũinjilisti wakwa nĩ wagũthiĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ ahotaga no kwa rĩngĩ nĩ watukanĩirwo ikai ũkĩrigwo ũyũ nake tuikire evangelist rĩ na aretirwo arehe marĩtwa manako gũkũ andũ mendete kwĩyambararia gũtirĩ ũndũ mũndũ ataragĩrio no rĩu mũndũ ndamakaga we menya kana Ngai we menya ũrĩa ũreka haleluya Ngai akĩarĩria David akĩhoya taguo tũrahoya 21 days na taguo Mwathani atũhete kĩmũrĩ gĩkĩ tawa ũyũ ũrakana haha 24/7 ũkahorio rũciũ twarĩkia ũyũ ũrona haha na gũkũ kũrĩ mũndũ kinya ũtaraerewa biacara ĩno nĩ ĩrĩkũ ndarerewa ararigwo nĩ acio mahoyaga atĩ andũ nĩ maroka kũhoya kĩ ũguo biacara icio no korwo ndũhotete kũhoya ona ũngĩũka rũciũ hoye no ũkamũkĩra ũtheri ũyũ andũ a Ngai nĩ tuoye ũyũ ũtheri ũyũ tũtware mĩciĩ itũ nĩ tuoye ũyũ ũtheri ũyũ Mwathani atwarĩre amen nĩ tuoye ũyũ ũtheri ũyũ warĩre kanitha wa Ngai bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara ũtheri ũyũ ũgũikara Kenya ĩrĩkũ ũtarĩ na ũtheri ũyũ mwaka ũyũ ũkũrĩ atĩa mema ya ici na hauna mwangaza watoto watatembeaje na wewe hauna mwangaza wa kuwamulikia unako Mwathani ararora akarigwo atĩrĩ rĩu nĩkĩ mũrenda ndamũrehera ũtheri ũmũtware mĩciĩ-inĩ yanyu ĩtikũndora mũrandora ũguo ĩtikũndora mũrandora no tũiganwo nĩ kũrĩaga na kũnyua maandĩko makiuga to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo rĩu rĩ twaria na tũnyue rĩ
twara riu tonore tutwarwo kuri riu twanora na riko no tunore na gukorwo na githima kire na maaĩ thĩinĩ witũ. David akĩarĩrio nĩ Ngai. Daudi omenye arĩ na mũtumia wene. Daudi ena mũtumia wene akĩũraga mũthuriwe nĩgetha ngĩini game. Nĩguo twĩkaga tũkona ta twahotana mũno tũgĩcora game. Daudi agĩcora akĩũraga mũtumia mũthuri akĩhikia mũtumia ũcio. Mahikania makĩgĩa kana. Magĩa kana karĩa magĩire. Kana gaka gaciarwo gakĩrwara. Karwara maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Daudi akĩhinga kũrĩa na kũnyua. Na nĩ ndĩreciiragia ti maũndũ mothe twĩhingaga Mwathani okaga kũhingia. Ti maũndũ mothe tũhoyaga Mwathani ahingagia. Ngai ahingagia kũringana na ũrĩa we abangĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Daudi akĩhinga kũrĩa na kũnyua. Na hĩndĩ ĩrĩa ahingire kũrĩa na kũnyua rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, akĩhoera kana karĩa ndarĩaga, atũraga bũrũri-inĩ akomete, ndangĩarĩire ndangĩanyuire. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa akomete agĩthikĩrĩria ngombo ciake itingĩamwarĩirie. Nĩũĩ kũrĩ andũ mandĩkĩte andũ na makoragwo mahana nyamũ. Nĩũĩ kũrĩ mũndũ ũhĩtũkaga ũguo na nĩ bosi, andũ athio a wĩra makaihũria maĩta. Nĩ ũrĩ ũkũmathomera, nĩ ũrĩ ũkũmaruma. Daudi ndaragĩria ngombo ciake, arĩ gĩthemba kĩu. Na rĩrĩa akomaga rĩ, mamũhe irio Daudi akarega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Daudi aregire irio rĩ, agĩcoka agĩthikĩrĩria, akĩona thutha wa wiki nĩ ta andũ aya mararanĩria. Nĩ mũndũ arĩ gũkuĩrwo, andũ matiendaga gũkwĩra mũndũ waku nĩ akua. Mambaga gũkũhũrahũra cengo ũguo, kũhũrahũrwo cengo ũguo, magacoka makeyumĩria mũndũ ũmwe. Akauga Mwathani rĩ, ekaga kwendĩ wake ũrĩa ũkũhota gũthondeka statement agathondeka. Daudi ndetereire andũ aya mathondeke statement. Rĩrĩa amacũthĩrĩirie ũguo na maitho ma roho, akiona mwana ũyũ ndarĩ ho, akĩmoria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ gũkua akuĩte? Maandĩko maroiga magĩcokia kana nĩ gakuĩte. Daudi amenya ũrĩa arahũtĩte na ũrĩa aratũũraga bũrũri-inĩ, ona ndarakomaga. Agĩũkĩra agĩoya maguta akĩhaga kuma kĩongo kinya magũrũ, akiuga nĩ ndarekereria rĩu. That is our theme. Learn to let it go. Rekereria. Daudi rĩrĩa akinyire akiona mwana nĩ akua, oire maguta akĩhaka kinya lotion, na nĩ mũndũrũme. Ndũkariganĩrwo, akĩoya na okoire ma mũtumia akĩhaka maguta. Arĩkia kwĩhaka maguta rĩ, agĩcoka akĩoya magũrũ make agĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Athiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai akĩhoya Ngai wake. Na mũtikarigane ũrĩa twaheagwo prophecies in Elder haha mweri 31st. I remember very well. Elder Sharago arũgama augire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũmũhoya atĩ mũndũ ahoya Ngai wa kana mũtithikagĩrĩria prophecies cia Elder no kũmarora mũmarora. Arũgamire akiuga haha, akiuga ndamũthaitha, mũndũ Ngai ũrĩa ahoyaga agakũigua rĩ, Ngai ũcio tungataga agoka rĩ. Hallelujah. Ngai ũcio mathagia agoka rĩ, mũhoe mwaka ũyũ. Tondũ wahota gũtungata Ngai wakwa ngũbĩrithie. Na nguonagia ũguo tũreka, ona ũguo kanitha tũreka ti wega. Mũndũ atungate Ngai wake. Daudi agĩũkĩra na ruo rũrĩa arĩ na ruo rwa kũgĩa rwa kũmboreca mwana. Agĩũkĩra akĩhaka maguta, agĩcoka agĩũka kĩgongona-inĩ
agĩcoka agĩikũrũka hekarũ-inĩ, agĩikũrũka agĩthiĩ gwake mũciĩ, akĩra ngombo icio, nengera irio ndĩe na nyue. Haleluya! Akĩrĩa na akĩnyua. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũkuĩte, no Mwathani nĩ arandutaga akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega kũrekia maũndũ marĩa matũire ta ironda ngoro-inĩ citũ. Andũ aingĩ nĩ matungatĩte Ngai wa ma, no nĩ kũrĩ na bitterness na maũndũ na iũndũ iria tũire nacio. Daudi rĩrĩa onire mwana nĩ akua, acokire akĩaũra nguo ciothe, akehumba nguo ingĩ itarĩ cia kũhomboreza. Haleluya! Agĩkĩra nguo citarĩ cia kũhomboreza. Na kiugo gĩkĩ rĩrĩa tũrahomborezaga mwana wa Patrick, rĩrĩa ndathire kanitha DCT nĩguo ndahunjĩirie Patrick na mũtumia wake, and thank God they are here. Ũtukũ ũcio Mwathani akĩnyaramĩria kiugo gĩkĩ ta tawa, atĩ maũndũ mau mũthuri waku agwĩkire, ũgeragia kũpenya makarema. Ngai ndarĩ na thĩna na gũka gũtũrathima, ona Ngai ndarĩ na thĩna socially-inĩ mũtungatĩte, ona Ngai ndarĩ na thĩna, no thĩinĩ witũ Mwathani nĩ arona. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũtũire namo twĩhithaga, twĩhĩmbagĩria andũ arĩa angĩ, na nĩ ũramenya thĩinĩ waku kũrĩ ũndũ wĩnaguo na ndũngiuga. Mwathani ena mũbango mwega igũrũ ritũ, na Mwathani hena handũ arenda gũtũtwara, no nĩ arauga atĩrĩrĩ, aũrai nguo cia bitterness. Mũthuri waku agĩka, noguo nĩ agĩkire, ndũkamuohera. O athiĩ kwaria hanini, kira ona wanjĩkire ona wombĩte mũhiki fulani, rĩu rĩ ũgũtũũra ũguo mũndũ wa Ngai. Tũu nĩtuo tũmaũndũ tũrĩa Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, tũtingĩhota kwĩra mũndũ na tũtingĩhota kwaria, no Ngai nĩ agũtwĩraga thĩinĩ wa English service tũmwandĩkĩre. Haleluya! Tũmaũndũ tũu ũtũũraga natuo, ũtũũraga akiusaga, Sara njĩkire, rekia mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrimũ ndũire naguo, Ngai aratwĩra tũmũrekerie mũthenya wa ũmũthĩ. Mwana atũire akũhĩngĩte, rekeria Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Na Mwathani agũtũbundithagia agatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũciari arakara kana hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrakara nĩ mũndũ wa nyũmba yaku rĩ, kana rĩrĩa ero ndangĩrakara nĩwe rĩ, kana mũndũ ũrĩa authority-inĩ rĩ, kana president arakare nĩ bũrũri ũyũ rĩ, aragia mũhũgũyũ. Wewe Mwathani, mũthuri ũyũ waheire Ngai ona nĩ kamaita angĩahikire, ĩno nĩ ngoma theri, ona wauma thiĩ ũkaharagane, ũkaria. No Ngai agũtwĩraga atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo magĩthomera counseling, kwandĩka, Elder Jane no amenye ũguo, kwandĩka gũtihana kwaria. Haleluya! Ndingiuga Ngai ndathimĩra, tarĩu cikwa ngĩte, Mwathani cikwarĩ haha kũrĩ hĩndĩ ahĩngĩte, ngamwĩraga narĩ kũ cikũhĩ, narĩ kũ Ngai aheire mũgate thegũranye, ngathenyũraga ngaria. Na thĩinĩ wakwa ma nĩ ndonaga Ngai kaba ingĩaciarire mũgate. Andũ nĩ nyendete mũgate mũno, nĩ ndagĩtarĩ ũrangania nĩ mĩaka. Aniĩ twahĩtania mũno na ndagĩtarĩ, kũngania mũgate na soda, ndĩrona ahĩtĩirie mũno. Akanjĩra atĩ wĩtio nĩ nene, nĩguo nderagwo nĩ anũngari, atĩ tige kũrĩa mũgate, rĩu njĩke atĩa? Rĩu nderaga Cikũ atĩrĩrĩ, Cikũ, narĩ kũ Ngai aheire mũgate, ngathenyũraga mũgate ũigana gĩthukĩ kĩrĩa, nona gĩthukĩ gĩkĩ, mũgate ta ũcio ũrĩthenyũraga ũkarĩa. Nĩguo twaragia, narĩ kũ no ũthiĩ na kũu ũharagane.
ati ndimure mwathani kaba uhe mugatethegenyage ndingĩandĩka ũguo no wandĩke ũguo ndingĩandĩka ũguo ndingĩandĩka mwathani ngarũrĩra mwana ĩtiguoi mwathani gĩthuri gĩkĩ waheire gĩthegethege kĩmũkora kĩmũmaraya gĩkĩ Ngai waheire gĩake ndũngĩandĩka ũguo ũngĩandĩkĩra mwathani marũa ũmwĩre mwathani njĩnjĩria mũthuri ũyũ haleluya rĩu rĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa matũremeire matũritũhĩire rĩ na nĩ arandirikanagia niĩ ndiũĩ kana nĩ mũnyitaga ahunjia arĩa mokaga gũkũ mwathani nĩ tũkoretwo agĩtũhe neema igũrũ mũno na kũrĩa thiaga mũno nĩ njiguaga andũ aingĩ makiuga nĩ wacaga social online nĩ wacaga online ngamenya nĩ tũthiangaga biũ na kũrĩ mũhunjia ũrokire gũkũ mweri wa Januari ũrĩa waugaga mbĩarekwo arĩa indo ciake nĩ mũramũririkana ati ndakũgũrana ciamani ũcio nĩ mũngĩabuatire ciana tondũ nĩ waciarirwo ũkarera ciana tondũ nĩ warerirwo ndũrĩ na opportunity rĩu wakenora wikire ũteithagia ũ ciama nĩ twagũtũma wĩra in Jesus name hallelujah nĩ tũrenda ciana citũ cigũrane amen nĩ tũrenda rũciaro rũrutũ nĩ rũhukire mũno nĩ tũrenda tũtikwenda kũigua thauti ta icio rĩngĩ tũrenda anake aitũ matũrehere andũ nĩ mũraigua Joel Peter nĩ mũraigua aya tũrũaga mũno matinde ha makĩina kĩa makũina kinyarĩ matina makĩrehaga ciana praise be to God na jambi me gũkũ mũtimateithie gwetha andũ okorwo matirona no tũmũteithie in Jesus name hallelujah nĩ ona ithe tũkĩrĩ na irĩtu ega na twĩna anake ega kana tiguoi destiny nĩ kũrĩ na andũ metagwo what destiny in Jesus name nĩ mwaina haha mũgatũrehera mohiki tũgakena Bwana Yesu asifiwe maandĩko magũtũbundithagia atĩrĩrĩ nĩ wega kwandĩkĩra Ngai maũndũ amen nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ niĩ nĩ nyandĩkĩte maũndũ very powerful maũndũ matatũ nyandĩkĩire Ngai koguo ngĩũka kũmwĩra ũhoro wa kwandĩka rĩ ndiroka kũmwĩra maũndũ itageretie kũrĩ hĩndĩ twahoraga haha 21 day prayer and fasting tondũ mũmĩiraga ũguo mũmĩiraga mira kwĩrĩa ĩkaga nĩ hanyu niĩ ndiũ ũrĩa ngũmwĩka niĩ tũkĩhoya haha twarĩ na enda ngũnjirire ndirikanaga wega biũ ngĩandĩkĩra mwathani ngĩmwĩra Ngai rĩu ũkahe buroti rĩ mwathani ngĩandĩka tũkĩigĩrĩra haha hota-inĩ twandĩkĩte ta Januari ĩgĩkinya February niĩ ndarĩ na buroti ũguo nderirwo ũguo ndandĩkire nderirwo ta thoma thimũ yaku ngĩthoma akĩnjĩra nĩ ndakũrathima na buroti o niĩ mũragia gaka gatumia rĩ gatindaga gũkũ gakĩhoya gakauma nakĩo we nĩ niĩ njũĩ kĩrĩa ngauma nakĩo tiga gũthĩna Ngai wakwa nĩ okaga ũtukũ ndageragĩra karami karĩa mwetagĩrĩra ndehe burando nene mũmenye nĩ okaga okagĩra kinya ka ndoro ndendwo mũmũcũthagĩrĩria atĩ arahoire Ngai arokire tũtigane na ũrĩa okaga ũtakĩũĩ ũrĩa okaga mwathani rĩ ngĩreherwo buroti njĩkĩikarĩte rĩ ngĩra mwathani na ndambĩrĩire na kwandĩkagĩra mwathani marũa ma kũhingĩrwo nyũmba ngera mwathani we niĩ kaiciruga ndiciũĩ randirodi auga nĩ agatũhingĩra nyũmba ciuthĩ mwathani ta thoma we iciruga ndiciũĩ nĩ irĩkũ ici niĩ ndiĩ ndaciona thoma andũ merwo makahoerĩ ndathiaga ngoya karatathi gakwa igũrũ ngera mwathani ta thoma and finally my daughter is here
ale bũrũri wa Lebanon. Kabũrũri kau nĩ kabane mũno. Mara nyũmba nĩ igũire, mara nĩ gũkire mbara. Anjĩraga mam, pray for my safety. Ndokire haha ngĩandĩkĩra Mwathani marũa ngĩmwĩra Mwathani, ndakwĩra ũũ Ngai, njokeria mwana. Ngĩmwandĩkĩra ngĩmwĩra njokeria mwana. Akinya December athũngũ makĩgirioke. Ngĩmwĩra Mwathani ndakwandĩkĩire marũa. Cokia marũa Ngai tondũ nĩ ndakwandĩkĩire. Wakinya mwezi wa gatatu mũthũngũ akĩnjĩra no, your daughter is not coming back in Kenya. Nataka tukakae naye, nimefungua kazi mpya. Ngĩmwĩra hakuna. Igũrũ rĩaugire mwana wakwa nĩ mĩaka ĩrĩ. Ewe ngĩrarĩ Bashishi, ndirakũhenge. Nĩ tũtindaga tũkĩhuha ngoma gũkũ. Ĩra ngoma mũrebi ũtũraga gwakwa, ndirakũhe rĩngĩ. Nĩ ndakwandĩkĩra laini. Ĩgĩkinya mweri wa gatatu, mũthũngũ akiuga mwana wakwa ndegũka. Mwana wakwa agĩcerenda. Ngamwĩra niĩ Ngai wakwa ti wa gũcerenda. Niĩ Ngai wakwa na Ngai wa Sociani. Aca. Ngai wakwa ndakoretwo akĩnjonorithia gũkũ. Aca. Ngai ũrĩa ndungatĩte gũkũ ndionete akĩnjonorithia. Ndirenda gwĩtĩkia atĩ ndũgũcoka. Ngĩmwĩra nĩ ũracoka, pack your things. Akĩnjĩra mam, sijabaia watoto kitu. Ngĩmwĩra kuja hivyo hata Kenya kuna maguo. Agĩũka kĩrandi tũgĩthiĩ airport tũkĩmũgĩra. Praise be to God. Mwathani agĩcokia marũa makwa. Kwĩ maũndũ ũngĩhoya makũreme. Tondũ rĩmwe wathiĩ kũhoya ũrĩraga na ruo. Wathiĩ kũhoya bitterness ĩgakũhĩa. Na nĩwamenya Mwathani ndaingĩraga kũndũ kũrĩ na nduĩra. Mwathani ndaingĩraga kũndũ kũrĩ ũhiru. Rĩrĩa ũkwĩrwo thiĩ ũkahoere kana rĩrĩa twĩragwo tũthiĩ tũke tũrĩe gĩathĩ. Nĩkĩo gĩathĩ kĩrũgamagio hagĩkerwo wendi waku. Eno Timothy tũbotaga kũrĩa gĩathĩ. Marehaga gĩathĩ haha makauga wendi waku. Wendi wa mĩtugo yaku. Ũkũrĩa gĩathĩ waremwo ũikare. Amen. Tondũ niĩ nĩ ndiramenya. Kamuchochoro karĩa ndacocora wiki ĩyo. Reke nyambe ndigane nakĩo mani. Kauhinga karĩa ndĩnako. Reke nyambe hurũke. Gĩkĩ nĩ kĩrĩ muoyo na nĩ kĩrĩ gĩkuũ. Na no ũrĩe gĩathĩ mũndũ waku arĩ mũrwaru na ahone. I remember one day twaheirwo gĩathĩ gũkũ, mami witũ arĩ mũrwaru biũ. Kĩnjĩra maitũ niĩ nduĩtwo mami. Kaũtararia kiugo hone. Mũra mamu nĩ ũkũhona. Tũgũka tũkĩrĩa gĩathĩ. Ndanyita gĩathĩ ũguo na ndari nyua ndibei. Nderire Mwathani, you are omnipresent God. Ũthiĩ harĩa gĩtanda-inĩ gĩ mami arĩ, ũmũhonie. Hwaĩ-inĩ ĩgĩkinya mami akĩnjĩra, he maitũ, nĩ ũhoire ndiraigua ũru. Eni mwĩrĩ wa Jesu ũkĩrĩ na hinya. Amen. Ndĩreraga andũ arĩa tũrarĩ nao mahoyeire atĩrĩrĩ. Korwo no tũhane arebi-rĩ, nĩ wendo wa arebi-rĩ, gũtirĩ kĩicio kĩngĩ tũikaragĩra gũkũ. Niĩ nĩ ngoragwo ndĩ na wĩtĩkio ũguo makĩria. Niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩ kanitha-inĩ andũ mangĩnyitana wega gũtirĩ ũndũ ũngĩtũrema. Nĩkĩ tũkĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya baba. Haleluya. David, Ngai aratũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ macio tangĩra mũthuri waku. Macio tangĩra mũtumia waku. Macio wĩkaga secretary. Macio waneka. Matũraga marĩ ruo thĩinĩ waku. Mwathani aroiga mũthenya wa ũmũthĩ aura nguo ĩyo. Aura nguo ĩyo ngũhumbe nguo ĩngĩ njerũ. Aura nguo ĩyo na njĩra ya kwandĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mission ĩno tũwaruta na Elder Sam. Elder Sam, kuja na zile vitu zetu. Hallelujah. No Elder Sam nĩ wa gwitũ. Na tũkainũke mwe tũrorete ona ya Rware tũrĩ na Susani ha. Na tũinũkie kairĩtu gaka gathaka agĩtũgũrĩire. Ĩtiguai mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ tondũ nĩ amũrĩkangĩte. Na maratathi maya tũrĩ namo, maya nĩ maratathi mothe ma andũ a Gĩthũngũ. Nĩ mũrona? Mandĩkire maũndũ mao mandĩkĩra Ngai.
maya nĩ mandũ a gĩthũngũ maya mandĩkĩra Ngai nguo ĩrĩa marenda Mwathani amaure, mandĩkĩra Ngai ũrĩa marenda, mera Mwathani thoma. Marĩtwa mathĩna maya mandĩkĩtwo haha matirĩ na rĩtwa, magũkaga makaigĩrĩra haha matirĩ na rĩtwa. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ nĩ mandĩko, nĩ marũa tũrandĩkĩra Ngai. Haleluya. Matirĩ na rĩtwa atĩ uge ndandĩka Eroda wakwa nĩ akũmenya, gũtirĩ. Nĩ marĩtwa nĩ mathĩndwa tũrandĩkĩra Ngai. Na tuona kairĩtu kangĩ kanini kana anga gakũrehaga icara, kandĩka tarĩ mene tekeri, karehe ndĩ haha rĩ ndona gakĩrehe, ndatuĩka concert kana nĩ nyina wakandĩkĩra. Ndũ ũrĩa kana gatoĩ kwandĩka tisha, kandĩkaga tũũndũ tũhana ũguo, kandĩka tũũndũ tũhana mathogothanio, karehe haha gaikia haha. Niĩ ndeta Eroda njue ndamũria ũũ nĩ kuuga atĩ, anjĩra we ta gaikie hau, gaikie hau. Ngai nĩ amenya gũthoma, ũguo kana kau geka atĩa, kandĩka. Rĩu rĩ okorwo wĩna karatathi tarũra, andĩkĩra Mwathani maũndũ marĩa makũhinyĩrĩirie mothe. Let it go today in Jesus name. Let it go today. Na ndũitwara na tarĩ ũyũ andĩkire na ihenya, ndarĩ na rĩtwa mũtingĩmenya nĩ kaũ. Rĩu ũyũ andĩkire na ihenya, andĩka maũndũ maingĩ. Rĩu maya nĩ marũa mothe. Ta imagine mũndũ ũyũ agacokerio maũndũ maya mothe. Fulani kitusaidie Eroda tafadhali tuandike barua, na nego requestaga Chairman atuandĩkĩre. Chairman atuandĩkĩre maũndũ marĩa angĩrirĩria. Eroda kana joka. Maũndũ marĩa wĩrirĩirie ithuĩ tũkũbuatĩte. Ithuĩ tũkũbuatĩte rĩ. Ta kanitha ũyũ tũkaga kũhoya Ngai witũ rĩ. Ithuĩ tũkũbuatĩte rĩ leoka. Ithuĩ tũkũbuatĩte nĩguo nĩte gũkũ. Leoka. Ithuĩ tũmũbuatĩte Eroda rĩ. Inyuĩ mũnengeretwo ithuĩ na Eroda twĩ thutha wanyu rĩ. Nĩ desire irĩkũ? Nĩ marũa marĩkũ mũngĩandĩkĩra Ngai? Leo toka na kalamu na karatathi. Uge atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ndingĩenda Mwathani ndakwandĩkĩra mani atĩ Mwathani ndingĩenda support mũthuri wakwa. Nĩ maũndũ marĩkũ mau wĩrirĩirie? Tũrandĩkĩra Ngai marũa mũthenya wa ũmũthĩ. Na Eroda no mongongere mauge nĩ ngwenda members yakwa matajirika in Jesus name. Eroda jeni hau ndũgatige. Rehe twĩrĩ. Tera Mwathani hau. Hau cikũiguaga atĩrĩrĩ, mamu hau nĩ ahinyagĩrĩria. Andĩkĩra Ngai. Ruo rũu watigirwo na ruo remetwo nĩ kũrekia rekio mũthĩ. Ciana icio watigĩirwo reraga wiki. Andĩkĩra Mwathani marũa ũmwĩre Mwathani ũmũthĩ thoma. Nĩ ngwenda ũthome. Nĩ ngwenda ũthome. Mũndũ ũcio waremirwo nĩ kuohora. Enda Sam nipe moja niandike hapo. Mũndũ ũcio waremirwo nĩ atĩ ũguo ũrerirĩria. Nĩ project ĩrĩkũ yaku ĩremete? Nĩ kwĩriragĩria mũtumia waku athire acoke. Nĩ kwĩrirĩria ũrerirĩria Peter mũhikanie. Nĩ kwĩrirĩria mũrerirĩria andĩkĩra Mwathani tũkamũria 2026. Tũkandĩkĩra Ngai Mwathani. Jaura ishokilele Bye.
na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aneagwo thamaki wa bũrũri aneagwo sword atongorie bũrũri. Na rĩmwe ngĩhoya gũkũ tene mũno mwathani nĩ exchangeaga leadership na Ngai akĩnjĩra immediately rĩrĩa chairman wa kanitha anawũcwo anointing ĩcokaga kũrĩ ũcio ũngĩ na akanengerwo rũhiũ rwa gũtũtongoria. Na nĩ ndĩramenya chairman na Mrs. kũrĩ maũndũ mũngĩrirĩria, kũrĩ maũndũ rĩngĩ wonaga ta niĩ ndĩ mũmemba ndĩcara nĩ ngũkũhĩnga na nĩ ũkũremwo nĩ kũnjĩra tondũ ndĩ mũrata waku, no ũngĩandĩkĩra Ngai, Ngai nĩ ekũnjenjia. Hallelujah. Kwĩ maũndũ project, kũrĩ maũndũ mũngĩrirĩria. Mũndũ rĩrĩa arĩ leadership-inĩ rĩ nĩ eriragĩria. Niĩ rĩrĩa ndoire evangelism nĩ njĩraga mwathani, kũrĩ hĩndĩ mũmemba wa evangelism arwarĩte ndaga gũkwĩkĩra mwathani ndarega Ngai nĩ tũtigũthikana tũgĩũka hana chairman arĩ patron wakwa hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra ndereke ngwĩre ũyũ mũtumia ndegũkua, tũnyitane moko tũrege. Amen. Kwĩ maũndũ wĩriragĩria na nĩ ndĩrenda karatathi kau chairman nĩ ũgũtũrehera mbere ya Ngai. Wĩra mwathani thĩinĩ wa leadership yakwa Ngai nĩ ndarega maũndũ maya thĩinĩ wa leadership yakwa Ngai nĩ ngwenda andũ aya mwathani ũmarathime, nĩ ngwenda andũ aya Ngai ũmekĩre, nĩ ngwenda Ngai mwathani mathiĩ kwao, nĩ ngwenda kũhingũra mĩciĩ yao in Jesus name. Atĩ nĩ ũrĩonagia mũtungatĩri njĩra, ti kuonaga njĩra cia gũthiĩ gũcika aciari aitũ. Haleluya. Icio ticio njĩra iria tũkũmenya. Nĩ tũrĩona chairman arĩonagia mũtungatĩri njĩra ya gũthiĩ kũrathima manyũmba maitũ, mahiko maitũ na maciana citũ na maũndũ marĩa mwathani agũtwĩkĩra in Jesus name. Rĩu ndĩrenda mũrehe kĩrĩa mwandĩka. Chairman arĩ haha na Mrs. Rehei kĩrĩa mwandĩka, kĩrĩa wandĩka ndũrehe. Haya kwĩna revelation Eroda chairman arahe. Erodas kujeni, ukai Erodas, ukai. Kujeni. Na ndugakuje iga open. Warehera mwathani ndugakujenie iga open. Iga open. Ukai. No kondo kina madena le tukiane kina molo wa nyumba shetu. Haya ndenda Erodas moyo malatani maikirira. Nikuona tongithindika. Manegerei. Turagia lwakao ya thena. Manei barakani. Na irathimo ciaku kuri ukiaga oi makamaka. Nikori gwa kia marore na
Praise be to God. Hindi ria tuguhoyaga na andu agithunguri Roho Mutheru wa Ngai ni atuteithirie ati ni tufate no turute kindu mundu umwe no arute ta 1000 kana 500 oke arugamirire mahoya maya tutigakihande moko matheri. Praise be to God. Na tondu wero dasi mari haha ri okire mundu wina 1000 wina 500 no tumarehere oguo manyitete mathina maitu ri manyite kindu with a lot of humility. Mundu ngiota guturugamirira ndirauga ati wige stress wigwe ati tamahoya maku matagukinya ni magukinya turauga atiriri mundu wina hoti kanitha andu matiganaga nikio tuheagwa andu a mithemba yothe mundu wina kindu angiturugamirira rehe wina 1000 iyo kwanja yambirire wina 500 okiria wina kio rehe nyitithia yerodas manyitithia ikindu tani twajiriria mwena uria tani twajiriria sawa nyitithia yeroda kindu rehe iturugamire mahoya maitu getugugikihoyagirwo kwa Ngai gutire kindu gitwaragwo moko matheri andu a Ngai ni ndigetekira guthia gufundithia makanitha maria mangĩ tuithu tugaikaraga haha tukaugagirwo ati ndiretigira kumwira uhoro wa ma gutire rehe na kama hauna turaria na wendo with a lot of love kama hauna with a lot of love tukatindio githina igwe mwathani igwe muranyo kucio ngiria kurugamirira nikiarathimetwo ni Ngai igwe mwari wa ithe witu cio ngiria kurugamirira tiga gutithio ndugathine ikana na sadaka yaku ndugathine
itanauma haha nĩngwenda mũndũ wothe mũrwaru ũke haha itanauma haha. If you are sick, come. Oko kwĩna dawa ũranyua ũka. Oko nĩ wanyua dawa ũka haha. Ũka. Niĩ nĩ Mwathani ũraheire kanya gaka. Ndigũcoka gwĩtigĩra. Last year ngeimfaitwo nĩ Bakasi mũirĩtu warĩ mũrwaru kansa akĩhona. Mũtumia ũngĩ mũthuri wake agakua akarwara mũgongo akaremwo nĩ kũinamũka. And I feel pain. Hĩndĩ ĩngĩ ngĩtwo nĩ bishop kĩnjĩra uko na gift ya healing hoera mwana wakwa ngĩmwĩra acha tini sio mimi kĩnjĩra ni wewe Bwana ameambia ni wewe. Amen. Nĩkĩ andũ magĩthĩnĩkage makaikaraga na mĩrimũ ndathi kũrĩa kũngĩ ngahoera andũ makona Ngai andũ aitũ manyarirĩkage gũkũ ciamani. Why? Herode nĩ mahete rũtha rwa gũtungata nĩrĩeria Mwathani enjehererie roho wa
Tusimame kanisa. Tukiwa katika hali ya kuomba, ni wega kuga maya ni maundu mari mandiko-ini na ti maundu mari kiriga. Ndu amwe mahota kuinuka makiugaga matire mona undu toyo. It is in the Bible na ti undu wa gwiciririo kana kurehwo ro uguo. Ni wega kuga Daudi ucio twahe uhoro wake riria bangire kunina Uria, he wrote a letter. Andikire irua na akinengere Uria na agikua. Ni wega kuga ati thiini wa ibuku ria Esther 8 chapter number 8 and from verse number 8 ni kuri irua riandikitwo ria kunina andu, na ni turona irua ringerekerwo riandikwo ria gukanja riria ria mbere. So it is biblical. Uria tureka muthenya wa umuthi ni undu uri kirikaniro-ini, na ni wega kwinyitira uge maundu maria ndandika maria ndakanja ni makanja kuma umuthi. Ni turona ndungata ingi ya Ngai thiini wa ibuku ria 2 King verse number 19 chapter number 19 and from verse number 14 yandikirwo marua agitwara kigongona-ini akira Ngai thoma irua riri. Naguo ithuĩ rĩu nĩguo twĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani tũragũthaitha irua rĩothe rĩarehwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki mwega, that God Almighty we ũtahana mũndũ atĩ nĩ ũkũrĩthoma. Mũhari wothe wandĩkwo nĩ ũgũthoma, paragraph yothe yandĩkwo nĩ ũgũthoma, kiugo ona gaturumo Mwathani nĩ ũgũthoma thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo Mwathani nĩ wathomeire ndungata yaku Hezekia rĩ, ona ithuĩ Jehova Ngai tuoka twĩna wĩtĩkio atĩ we ndũgarũrũkaga. You are the same yesterday, today and forevermore. O ũguo wagarũrĩire ndungata yaku Ngai, ona ithuĩ nĩ twetĩkanĩria atĩ nĩ ũgũtũgarũrĩra maũndũ marĩa marandĩkĩtwo, tũkerwo tũtikaima kuo, na rĩu nĩ twandĩka nĩ tũkuma kuo, tũkerwo tũgũtũũra tũhinyĩrĩirio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twauga kũhinyĩrĩrio nĩ gwakinya mũico. Nĩ kũrĩ andũ angĩ merirwo megũtũũra marĩ arwaru na nĩ mandĩka kũhona. Lord, may you heal them. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte mathumbũrĩtwo nĩ ciana ciao, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mandĩka atĩ matigũthumbũrwo rĩngĩ. Mwathani maũndũ marĩa mandĩkwo we nĩ ũmoĩ ũmwe kwa ũmwe, na nĩ ũĩ Jehova Ngai mũndũ o ũrĩa andĩka. Lord, may you read it today. May you transform our life. May you change our life, dear Father. May you uplift your people today. May you bring deliverance. May you bring healing. May this day be a day of miracle. Twahoya muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa ciama na morirũ Mwathani thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Perform unto us, O God. Perform unto your people, dear Father. Mwathani ũtũũĩ o mũndũ rita rĩake. We pray for divine visitation in the mighty name of Jesus. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Mwathani Ngai, hamwe na maũndũ maya mandĩkwo, nĩ kũrĩ sacrifice yarutwo nĩ andũ aku. Baba, tunaileta mbele zako kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, gĩkĩrĩa sacrifice ici Ngai, reke tũgĩe na backup Ngai ya hii madhabahu. Hii imeitanishwa na ya mbinguni, hii imeshikanishwa na ya mbinguni. May it back up the lives of your people, the family who are represented in here today, in the mighty name of Jesus. Nĩ twerekereria kũrĩ we Ngai, tũĩ nĩ wathoma na tũĩ nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ manene, na rĩu nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanisa tuseme amen na tuamini. Tupigie Bwana makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
asifiwe. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe. Sara, Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩgetha ũgĩage na ciugo nyingĩ cia gũtũhe na nĩgetha ona ithuĩ tũgakũra kĩroho. Bwana apewe sifa. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndarĩreka gĩtũnine. Bwana apewe sifa. Atĩ njĩra ĩrĩa tũgerete ti ya mũthiũrũrũko, rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Bwana apewe sifa. Rekei tũhoe Ngai na tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ mahoya nĩmo marĩtũnyitagĩrĩra. Mwathani aroheo ũgooci. Ngai amwende na amũrathime. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ na nĩgetha tuoerwo tũrehe iheo citũ iria tũkire nacio mũthenya wa ũmũthĩ, tukioerwo ni Elder Gladys. Karibu sana. Mwathani agocwo. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũrehe iheo citũ na nĩ ngũria ũrĩa wĩna tithe oke na nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Kama uko na tithe tafadhali kuja tuhoe twĩ hamwe. Elder Gojiri utatuombea. Tithe. Alafu kanisani wajitayarishe sababu ya Thanksgiving. Washani tuombe. Mũthamaki tũgũcokeria ngatho tondũ we kũrĩ we nĩwe twoka nĩgetha tũhingie maũndũ marĩa ugĩte. Watũrathima tũkoya gĩcunjĩ kĩmwe tũkarehe mbere-inĩ yaku, na gĩcunjĩ kĩu Mwathani nĩkĩo twoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũkĩambararia na kũrĩ we, nĩgetha Mwathani gĩgũkinyĩre na mũtararĩko mwega. Jehova gĩgũkinyĩra o nawe nĩ gũtũrathima na kũtũrathima gwitũ Mwathani nĩ kũrathima mawĩra marĩa maumĩte indo ici, kũrĩa twandĩkĩtwo, kũrĩa twĩna biacara, ona kũrĩa tũigithĩtie tũkamũkĩra indo ici. Maandĩko maku Mwathani tũgagũthaitha tu ũmarũmĩrĩre tondũ ugaga nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa kiugĩte nĩ ũgũtũninĩra memenyi iria cingĩũka. Nacio memenyi nĩ iria cingĩtwĩkĩra kĩeha, nĩ gũtũninĩra indo iria ũtũhete na njĩra ya mĩrimũ, na njĩra ya meciira, na njĩra ya gũtunywo. Mwathani o njĩra o ciothe Jehova Ngai, reke kiugo gĩkĩ gĩaku Mwathani kĩrũmĩrĩre nĩgetha gĩtũirigĩre na gĩtũgitĩre. Mwathani nĩ twagũthaithama gĩtuĩke mũtũrĩithia, tũgĩcoka mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete, na kũrĩa indo ici ciumĩte Mwathani kũhingia wendi waku. Thiĩ na mbere na gũtũrathima, tuĩka mũtũrori riumagarĩro, tuĩka mũtũrori ihũndũkĩro. Mwathani rĩrĩa tuumagara ũkarekaga tũcoke na kĩndũ moko-inĩ tondũ tũrĩtagwo arathime aku, tondũ kuna Mwathani nĩ ũtũrathimĩte. Rĩu gĩtũiguĩre tha ũguo twahoya Mwathani nĩ ũgwĩka na nĩ ũkũhingia, nĩ ũkũrũmĩrĩra Jehova Ngai na nĩ ũgũtũhumba riri tondũ tũrĩ ciana ciaku. Mwathani kũrĩa tũhinyarĩte Mwathani nĩ ũgũtũũkĩria na nĩ ũgũtwambararia nĩ tondũ nĩ tweka ũrĩa we wendete. Mwathani ũka tũgĩe na ngũrani, ũka Mwathani tũgĩe na ũndũ wa kuonekana aya nĩ arathime a Ngai. Gĩtũrathime nĩ twagũthaitha ũrĩa hitu la wĩtĩkio o thĩinĩ wa Mwathani Jesũ Kristo mũnake witũ, tũbata kũhoya na twagwĩtĩkia. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna ngatho, nĩ ũrenda kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa gwĩkĩire,
nĩ ihinda rĩu. Ta kanisani nĩ tũrarĩ na ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atwĩkĩte. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. Kina Patrick mko wapi? Kanisani please. Twarakishe mathaa maitũ nĩ mathiu mũno. Nĩ tũrarĩ na nditi nene mũno ya mwana witũ ũrĩa twahurũkirie Saturday. Reke njuge twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atũhotanĩire. Ũndũ ũcio ndũrarĩ mũnini na kana tũngĩkira ũguo tuge atĩ tutionete Ngai no nĩ tũronire Ngai. Na tũgacokeria ngatho mũno ona Mr. Wachira nĩ wĩra mwega ararutire. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. O harĩa arĩ Ngai amũrathime. Na wengine wote to kanisani ũrĩa ũngĩ wothe wĩna ngatho tuuga mũke. Patrick dakika moja. Oka. Bwana asifiwe kanisa. Kwanza wacha ni shukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu. Really we have seen God. Na tunashukuru sana kwa kanisa for your support and what you did to us. We have nothing to offer to you but to pray God to help you and grant you peace and a good health. Bwana wabariki sana. Lilian, yule Mungu alikuwa na wewe wakati ule. Wakati ulikuwa na afya kabisa. Wakati ulikuwa na afya kabisa. Ukateseka mwaka moja. Mungu huo ndiye yako hapa saa hii. Lilian, sikiza. Mungu atakuonekania na njia zake zote. Kigogona gĩkĩ thakona kĩo. Aragwĩka wega, aragucokeria gĩkeno, aramuhe thayũ. Saidi ya muno munapewa mtoto mwingine. Muhearĩrie kũgĩa mwana ũngĩ. Mwana wa kĩgogona, mwana wa kĩgogona gĩkĩ. Patrick no igua. Nĩ tũrenda mwana oke, to replace mwana ũcio. To Ngai witũ ndahenagia augaga na kauga. Amen. Rũgama igũrũ ũtũgeithie. Na Mungu amekupea nguvu. Utihoda wa kũrĩra rĩngĩ ũgũtwerwo. Daudi ararĩkirie ũhoro na auga enough is enough. Weke maguta na umagare. Maũndũ manyu mothe magĩrĩ. Mũrendirie ngari, mũrendia maũndũ manyu mothe nĩ ũndũ wa mwana wanyu. Rĩu mũtũra mũrĩraga hakuna nĩ gũkĩra na gwĩthamba na mwana ũngĩ nĩ aroka in Jesus name. Kanitha tuge ameni. Kanitha tutiuge ameni. Ũguo rarĩ final. Rĩa mwathani arekeria full stop maũndũ magakinya mũico. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Naitwa Lilian ama Mrs. Patrick. I thank God. Life was not easy for 2 years. Nimekuwa na very tough time, but I thank God. Vile Mungu alifanya, we accept. And we pray that God will bless us again. Thank you for the church. Father, thank you for elders. Chairman wa kanisa walitusapoti sana. But I thank God. Mzigo tuliweza kumzisha mtoto on last Saturday and we thank God. Tupigie Mungu wetu makofi. Amen. Shukrani zote tunasema ni asanti. Watu wetu wakibarikiwa tukiwa hapa tunasema ni asanti. Tukiona mnakuja kuambia Mungu ni asanti kwa yale yote amefanya. Ngai nĩ oĩ maũndũ marĩa mothe amwĩkĩire. Mũka ũcokie ngatho haha. Mũgoka na kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Faith and unquestionable confidence in someone. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Mũrathimo nĩ Ngai. Cokaria mathani ngatho hingo ciothe. Gũkĩra na kũringa ringo na gwĩka wega na gũkinyio hau no kwĩra mathani nĩ wega na nĩ agĩrĩire mahinda-inĩ mothe. Amen. Tũcokia ngatho mwathani twĩ mbere yaku baba. Tũtiũĩ mũno ona tũtiũĩ na tũtingĩhota. No mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Na ũrĩa ũtwendete mwathani twakũrora tũgakena. Mwathani tuona mwathani ũrĩa ũtwendete baba witũ. Ũkamenya meciria maitũ. Mwathani
Otwekeire maundu maingi ciama nyingi ugaturingira we mwathani nui kuria mwathani Ngai matuini tugereire na nikio tuoka gucokia ngatho angi mwathani kiriro maithori gukwirwo ni family ciao gukwirwo ni andu wao angi mwathani ukamarathima micii yao mwathani ukamihe thayu ukamika wega me haha ciana mwathani school fees na maundu manene me haha ciama na mori na mawega maingi Ngai wa matuini uringeire andu aku me haha magicokia ngatho baba matuini ici family ciothe mwathani ni umoi uria umekeire mwathani we nui ngoro ciao ni ngenu aria marenda mwathani passport visa mwathani maundu manene Ngai witu aya mwathani monekanire marathime mahe gikeno giaku mahe breakthrough mahe thayo waku mayo toga waku Ngai togia mature makenete me nyumba yaku Ngai thank you family hii haha mwathani magicokia ngatho we matuine kena we matuine mwathani wigete-ini yaku kia unene toga ne wega oya ngatho ici mwathani Ngai matuire ne ciaku o toguo mwathani twakwandikira marua ici ngatho mwathani ici ndungata ciaku turo makenetie kigongona giki turo makenetie Ngai aya mwathani matinatora kungi moka kuri we baba witu marathime no maiguire tha ni tondu we Ngai mwega ini wari tore ithe witu ni amurio ni aroho mutheru ithuothe tuge amen. No tuthiite wega deacons.
na ngwĩciria envelope-inĩ citũ nĩ twĩkĩrĩirwo account ĩrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩkĩra mbeca pay bill. Koguo angĩkorwo wĩna that envelope, please mĩhũthĩre na nĩgetha wĩkĩre mbeca ciaku hau through the week. Ĩkĩra mbeca ciaku hau na Ngai nĩ egũtũrathima. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani nĩ tuonete ũtugi waku na ũnene waku Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ twathĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku tũtigokage moko matheri. Na rĩu ti-itherũ ndungata ici ciaku mũthamaki ũrĩ hinya nĩ ciũkĩte na kĩndũ na igakũrutĩra Mwathani. Twahoya Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mĩhuko-inĩ yao ndĩkanage gĩa kũruta. Twahoya mawĩra-inĩ marĩa marutaga mũthamaki wa matu-inĩ, twaria mũthamaki nĩ ũkũ-multiply thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya arĩa matarĩ mawĩra Mwathani nĩ ũgũthiĩ kũhingũra njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, na nĩgetha magĩũka nyũmba-inĩ yaku mũthamaki ũrĩ tha monage kĩndũ gĩa gũkũrehera gatũrũme ka ũthingu, na nĩgetha naguo wĩra waku Mwathani ndũkanatuĩke wa kũrũgama. Nĩ twagĩgũtĩa na nĩ twauga nĩ wega mũthamaki ũrĩ hinya. Twahoera indo ici Mwathani nĩ ũgũcirathima na cikĩruta wĩra waku Ngai, cikũruta wĩra mũrathime nĩwe mũthamaki. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho na nĩ twacokia ngatho o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia, amen. Asanti sana Elder Gladys nĩ tondũ wa itĩna rĩu watũtwara, na rĩu twahana ta twarĩkia gĩthomo gitũ na tũkũrũgama na igũrũ studio. Sorry. Tũrũgamei. Thengio nĩ ũndũ wa mahinda manyu na nĩ twacererwo ndagĩka cigana ũna, nĩ tũkũhoya kuoherwo, no Ngai nĩguo ekwendaga mũthenya ũmũthĩ kũringana na ũrĩa Mwathani ekwarĩtie. Ũndũ ũmwe tu ndenda kuga nĩguo tũinũke nĩ atĩ gũtirĩ andũ maracemania tiga Christian education. Christian education nĩ maracemania hanini mũno, andũ othe marorete Zuno Fellowship. Zone nĩ ciraruta wĩra. This is a pilot project whereby tũrenda kũmĩambĩrĩria ũmũthĩ gũtarĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Koguo andũ district ciothe cierekere zone-inĩ. Expect andũ arĩa mara-apply na makandĩka na makahoya na mahoya atĩ nĩ mekwenda gũka gũkũ. Ngwĩciria nĩ andũ atatũ ũguo, only acio atatũ megũtigwo gũkũ. Acio angĩ tũrore ithuothe zone-inĩ. Education kidogo tu, ingine wote twende fellowship mitaani. Ngai amarathime na mwĩke wega, mũigano nĩ wega wa Ngai. Mathĩna maitũ mothe nĩ mathiru, Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Tũtikũrwara rĩngĩ, tũtigũkua, tũtigũthĩna, nĩ tũgũtonga. Kanitha itũ nĩ ũkũihũra, tũgũtũra twendanĩte, to Ngai witũ nĩ atwendete. Mũrathimo nĩ Ngai, mũgĩe na wiki njega ĩna wagĩrĩru wa Mwathani. Njahĩra. Bwana asifiwe. Ũrĩa ũkũmũtongaragĩria gĩthomo nĩ Eunice Njahĩra, na makĩria ya ũguo nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ kũnyenda na kũhonokia. Mũgĩe na wiki njega, wiki ya kĩrathimo na wega wa Ngai ũromũigana, mũrĩ andũ a bata. Rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tũkwenda gũkũnenehia Ngai witũ wa matu-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kuga nĩ wagĩrĩire Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũkũhoire kĩambĩrĩria kĩega na twakũhoya gĩtagatĩ gwata kĩrĩkĩrĩro Ithe witũ. Na rĩu ũguo nĩguo wĩkĩte gatũrũme ka ũthingu,
nĩ tũkuonete mũthamaki mwega Ngai witũ wa matu-inĩ ũkĩgocithia na nyĩmbo ona ũkĩgocithia Ngai witũ na kiugo gĩaku Mwathani awa mũthingu na maũndũ marĩa mothe Ngai witũ wa matu-inĩ mekwo thĩinĩ wa service ĩno mũthamaki twagĩkũhoya mũthamaki mwega wega waku Ngai witũ wa matu-inĩ ũtume thutha Ngai witũ wa matu-inĩ na wĩtĩkĩre gũtũrathima ithe witũ wa matu-inĩ watwĩra tũkwĩhoke Ngai witũ wa kĩgongona Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ twakwĩhoka Mwathani maũndũ mothe Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũrĩtũhingagĩria twakũhoya gũkwĩhoka rũgendo-inĩ Ngai na tũkwĩhokage wega hatarĩ na nganja atĩ ona tuona thĩna tũtige guoya twĩ guoko-inĩ gwaku tũtikahotwo nĩ wega ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũgũtũhe wiki njega ya kĩrathimo ĩtĩkĩra mũthamaki mwene hinya wothe gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ wiki ĩno ithe witũ wa matu-inĩ no tũkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ Ngai twakĩhoya mũthamaki wega waku Ngai ithe witũ tũikarie na rĩu Mwathani ũtũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu gĩtũtongorie Mwathani nĩ tondũ tũtingĩhota gwĩtongoria tũtarĩ nawe thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ Ngai witũ wĩ Ngai na wĩ Ngai mahinda mothe o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twahoya na rĩu ningĩ twacokia ngatho naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe amen. Nĩtwarĩkia service itũ Ngai wa muoyo amwende na amũrathime tũgũcokia ibuku verse praise and worship